twathio magoti-inĩ tuthiaga tukaigua horo wa IBC tukaigua horo wa ciama na ciama no gutire kiama na nigukwira gutire kiama kiaragiriria irregardless iria ikoragwo political parties na gutire kiama na ndirauga uguo tondu ndi mutongoria ningoragwo women political alliance ningoragwo crew no ngithie tuthiaga korwo turorete mawatho mau ugakora mawatho macio matirafeva mutumia mawatho mekwesi marafeva mutumia no matirarumirirwo tondu riu makineana maritwa mao ri magirwo ni gutigirwo na maraneana maritwa maiganire no riu kungitwika kurendwa atumia ana ri mucoke muneane atumia eri eri mekumako ni wona kuguo watho ni kunwo umnagwo watho wa kurigiriria mutumia wiho gwe katiba-ini na ni twaruiriire muno katiba yo mawatho macio mekirwo tari ureke njurie atirire kiuria kimwe tondu atumia niyo aingi hindi ciothe mutongoria kirugama arugamaga akiaragiria atumia hindi ciothe kwina siasa atumia nirio maguragirwo macuka makareherwo mbeca tondu onio aingi niweka wega muno wa gwita uhoro wa mathakarwa niki gitumaga atumia magakigũithia atumia Rahabu ni ure ngiuga ni atirere atumia magũithagia atumia aria angi tondu matirenda gwiciria what they are doing. That's what I would say. Na magakorwo makihenerereka ni arume aya na kumenana tari ure ni uguthie rimwe ukona muri in the same party no andu aria magi ni ukorwo magi kunyitirira ri nio mararwa nawe ukarigwa na ni atumia to make things worse ukarigwa atiriri niki murorania riu were umuthi we very smart jagie ni kuigua uru da ukora we smart kana jagie ni gukena ni getho na nie kairitu karega kaikio ni mwanake wakwa gakoroge smart ni jagie ni gukenera no ndaga gukena ndona we mwega ri umenyo na ni ndikurathimwo riu thina witu atumia ri twagie ni gwicokerera twiuria atiriri niki kiratuma twaye ukorwo na ngoro ya kwendana ni rimwe ni makaga by the way personally na ti ati ndikuga ati I'm perfect ngai ni we undeithagio muthenya tondu muhonoku no atumia turenda tucoke hamwe twiuria atiriri which is the way forward tungienda na atumia umuthi tungi na president mutumia tungiri na members of parliament athuria othe maraturuma na magatunyarara tondu tutirenda na ithuiki atumia kwa atumia koguo nie mahoya makwa muthi ri na niguo ndirera atumia ke tucenjie our attitude mwaka uyu twajie kwira atiri twendane turi atumia riu na atumia aria ureciria nio magie ni gusupport matira gusupport mura support nginya ni andu aria matakuwi riu ona business like now kwi biashara ndiraruta etagwo Velox Global uri mwa wata gutuma ka message kuri group iri agi ni ukorwo igu support ukona ni maraigua uru niguo moka makora ni uheirwo cheki ya mamilioni ri makaigua uyu na riu ni honderoria atiriri Joyce tugicokereria kuri we tondu wendete gukorwo gicokereria Bible ini muno ne tondu andu aria megutuigua ti andu othe atumia aria ingi ni aria memathiete kuhanga na ni nini maranyitwo ni uhoro uyu twagiriire gwika atia ni githomo kia muingi gigukai nigetha kuhegia tondu njugaga atiriri ni kwaga exposure ni kwaga umenyo na tumana atumia haha makiuga atiriri ati tenders cia atumia ri ciheagwo atumia ciheagwo mutumia no mutumia ucio tumitwo ni muthuri mutumia ucio gacoka akaheo mbeca agathia akahe muthuri mbeca ciothe akaheo mbeca no ndauga ndera mutongoria ucio gathoni wa mucomba ndiriri ni kwaga umenyo ungithio mathomithie ri gutire mundu ungienda ati unengere 3,000 ngunengere milioni ni kwaga umenyo wa riri nie ri nguruta mbeca icio ku nigetha heo tender atumia magire gwikwa ni githomo kia muingi kana ni atia nigetha tuhige reke nyambe njuge atiriri ati ni kuri ka problem na atumia ni mari oiru na makaiguanira oiru o enyewe na ngwire gutire atumia ni kukofu uthondekagwo conferences nyingi cia atumia gukira cia arume that gucenjia meciria ma atumia ni very easy but like mutumia agikaiguithio a support mutumia uri ungi ni thina muno riu sat now aikro mundu ni areyumiria na kahota kugati no gwenda gutuka senator wa guku na ndi mutumia ni tukwabatara thini wa conferences icio ri twarie value ya mutumia tondu tacuthiriria mutumia athiaga riba ward agaciara mwana mwana ucio ringi muthuri acoke amutige nowe mutumia ndagatiga mwana ucio nuona riu that now aikoro ogwo niguo tuciaritwo no ogwo niguo tuhana ri kai tutangitikia ati turi na hinya wa gutongoria na tu support mutumia ucio wetikira kurugama tondu ti atumia all the politicians na ithuothe tutire na ona twatuko turi atongoria
mutongorerie wakwa ni tofauti na wake niguo aya eri uria ararugamite senator nake my sister ararugamite women rep Mrs Mugambi ndari arugama na ndararuku forward kurugama no na ni ndi mutongoria na njira yakwa no waigua area ya education ndirashia na mundu na no waigua na ndigwa ndi strong you know ngiugo guo usata ni ngoria tumia atiriri kai ngai atangigituteithia tuhote ku understand na tone value ya mutumia tuhote ithuothe kumu support otherwise conferences iria tukoragwo nicio tungetha gucenjia attitude ya ngatho ndirona Beatrice we haririe muno kwaria ndeke twambe tukorwo tugithie break tuhuruke hanini nyondire wambiririe kwihariria kwaria tene muno turathi na mbere na kunyitanira na Beatrice Kamau twina Joyce Mugambi na Rahab Dabuki turathi na mbere na kwaririria uhoro wigie atumia na ne nginya twifundithie atumia kana wi muiritu kwagaga kuhura mutumia uri ungi ni wega unyitage mutumia uri ungi tawe tondu reke ngikwire athuri tiga ni monirio gutuhura muthuri ndangihura mutumia niwe wambagia kuhura mutumia na ndanaikara na arata na ngamera matige kwaria uhoro wa atumia ungikaigua mutumia wathie kwirwo ati angangania ona komagana ngania tiga kunyitanira direct-ini icio tondu mutumia ahuragwo na ithue tukehura ni turacokereria tumenye uria tugukorwo tugithi thiini wa thirikari iturwa iria itigarite cia atumia no nginya tukuheo nawe wi muciiri ukwiyambiriria atia ukugia tendeyo atia ndugathi haraya njitagwo Wangici wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ngwiraga wi wa bata Kameme TV muthegi wa ruriri.